kura ya Ruto. Kiharo-inĩ kĩa Undugu mwena wa Kĩbĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũnini wa President William Ruto ahũrire kampeni ciake kaunti-inĩ ĩno. Harambee! Na kuria Ruto eranĩire gũtigĩrĩra aikari a Nairobi marĩ na nyũmba njagĩrĩru, akiuga atĩ thirikari yake nĩ ĩkũhũthia mĩtaratara ya kuoya ngombo cia kũgũra nyũmba. Ũteti wĩgiĩ cikaro ũkĩonekana kũrongoreria mĩikarĩre ya gĩkĩro gĩa thĩ ya aikari a Kĩbĩra. Tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Nairobi wanapata ajira kwa housing na vile tunapata nyumba ambazo mnaweza kulipia mortgage ili nyumba hizo ziwe nyumba yenu baada ya miaka 10, miaka 20. Ruto akiingia, mpatie miaka 5 uone vile Kenya itanyooka. Huyu ni mchapakazi na anamcha Mungu. Ũteti wĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ ũhũrirwo nĩ atongoria matiganĩte, makĩranĩra atĩ wathani-inĩ wa Ruto nĩ magatigĩrĩra mũtũrĩre nĩ wahũtha. Gũkũ maabitha a borithi makĩrĩrwo atĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 100 nĩ makongererwo mũcara. Tukiingia ndani ya siku 100 tuwasaidie mshahara wapate kitu kikubwa, wawachane na kitu kidogo. Tujue serikali yenye ambao itatufanyia kazi, sio serikali ya kushinda tunapiga kelele. Kaunti-inĩ ya Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa Nĩ tũraiguithania. Ruto ahũthĩrire kampeni ciake gũkũ gũkĩrĩra mũng'etheri wake Raila Odinga, akĩmũria atigane na ũteti wa gũkĩrĩra IEBC ĩndĩ eharĩrĩrie makang'ethanĩra irebe-inĩ. Ruto akiuga atĩ dalili ciothe nĩ cionanĩtie nĩ akahotwo na thengia wa gũkorwo maumĩrĩra ma kura cia mawoni makoretwo makĩonania atĩ Raila nĩwe wĩna ngumo nene ya kĩũteti. Wacha kusumbua Chebukati, wacha kusumbua IEBC, wacha kukoroga mambo ya register. Wewe ushindani na Chebukati ni njama ya wewe kukataa matokeo ya uchaguzi. Ulizoea mzee Kibaki ukamsukuma akukupatia mkate nusu. Uhuru baada ya kukumalizia akukupatia handshake. My friend, William Ruto sio Kibaki. William Ruto sio Uhuru. Gatũrũ ka ũhoro kauma nĩ mwena wa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩho Ruto oririe President Uhuru Kenyatta kwaga kũingĩrĩra ũteti wa gĩthurano kĩnene, na ithenya-inĩ rĩu arekererie a Kenya metuĩre itua gũkũ atongoria matiganĩte makĩhũra ũteti wĩgiĩ mũgũnda wa University ya KU. Uhuru Kenyatta niwachie huyu kitendawili niangaliane na yeye ama sio niwachie? Sasa Uhuru Kenyatta ananisumbua ya nini? Wananchi wa Kamae wenye hata koti imesema wapewe hiyo 7 wapewe, lakini tumekataa 7 ya KU kuibiwa na wenye wako wakuu serikalini. Thikũ 23 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio gũkũ bũrũri-inĩ na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ithiĩte na mbere na kũiguithia a Kenya atĩ noyo ĩrĩ na kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.